Mwiroreri wa metha ya Kagoni uri mwega, njitagwo Monica Kagoni na muthenya wa umuthi ndirakunyita ugeni thiini wa tabarira ya Why Are You Single. Metha itu tumiarite kundu gwitagwo Nyeri County. Andu a Nyeri riu ni mukungura na mburi na tumiarite thiini wa mukawa witagwo Gladstone we handu hetagwo Kiricu. Kiricu ni ukiuma barabara ya kuma haria Marua guthie barabara iyo ya Nanyuki. So ungikira Google ni gukurehe mukawa-ini uyu wa Gladstone. Guku kwina very beautiful gardens. No na haria turi no wikire any kind of event. No wikire birthday, no wikire graduation, no wikire witagwo ndu ino ya reception ya hiki. Ona aria mekaga garden wedding, no wikire kundu guku. No muke just for lunch with your friends, chama, team building. Kwina nginyagia rumu cia gukoma na all those services are here guku Gladstone. Ni ngwandikiire namba ya Gladstone house screen-ini yaku. Now muthenya wa umuthi thiini wa tabarira itu ya Why Are You Single, twina a very young lady. Ni ndiuye na miaka igana no ngimurora uguo thio ndiuye kana ni maitho makwa marahenia. Twina a very young lady nyina wa twana tutatu agicokia kiuria giki turagia kiritu muno kia Why Are You Single. She belongs to a profession nyendete muno. She's a teacher. Etagwo teacher Winnie na thomithagia guku mwena wa Nyeri. No mbere ya nyitite teacher Winnie ugeni, hindi iria ukubanga mucii waku ri ubangaga wikarite atia? Ni wendaga gukanagia na a gazebo. Umuthi ndirenda guku introduce to a 3-bedroom super hot bungalow yaketwo ni Promito. This is the car park turi thiini wa compound. The landscaping is done, mahua ni mahade uguo urona, and then a sliding gate na the wall, the entire wall is done. But karibu sana to the finest bungalow on earth. Karibu, this is how it looks like. The entrance porch ndio hapa with mataa. Huyu mtu siku ya kurukisha mwaka ndagakorwo ari nduma-ini, matawa make magakorwo mari very well lit na mari mathaka muno. Na haha uguo no anyuire gacai, ona ageni ake no maikare nao hau uguo. Now karibu sana to this bungalow. Tambiririe na murango majira kiama. When is the last time you saw such a beautiful door and so strong, guaranteeing your security? I'm sure hujaona kitu kama hii of late. Now karibu nyumbani. This floor is not tiles, it's wooden floor. Baridi umeepukana nayo. Karibu to the living area. So big, so spacious and so beautiful. Matawa ndwakiona uria mahana, dirisha ndwakiona utheri uingirite wothe. The TV area ni kurikirira irarikirira, koguo angikorwo ihana uguo thaa ici ri ikihana atia ona yarikirira. Ebu karibu ni kuonyesha one of the bedrooms. Ndakwira is a 3-bedroom bungalow. This side ina bedroom igire, ino na bedroom ino all en suite, na ino no ukimetweta bedroom ya ciana. Ni wona uria igana no iganire uriri wa 5x6, even 6x6. The wardrobes are here, very well done, very beautiful. Goko no we get to vest kana uria kwenda gubanga. And this is one of the bathrooms. No one the kind of sinks iria twinacio ginyagia ciana ginyagia their own cabinets. When you talk of hybrid, a mixture of standard and high-end, this is what we are talking about. Now, I know you want to see the kitchen. Karibu sana nikuonyeshe kitchen. Kitchen niko hapa. Hapa kuna sink ya kuoshea mkono. And then karibu sana to the kitchen. Haha no murugire andu anana. Umwe ni araruga, ungi ni arathambia indo, ungi ni aratinia matunda, ungi ni areka, ungi ni areka. Do you like the mix ya black granite and white cabinet? Is it beautiful? Of course it is. Haha ni akuiga riko riake already ni akire the hob is the hood. The hood is that. Then okay, girire kuka yake haha, and this is the fridge area. And as always, horia gwiraga cabinets, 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 more storage area with cabinets. Okay, now let's see the master bedroom. The master bedroom. It's a masterpiece. Hello, surprise! Look at the master bedroom.
angĩenda gũkanathondekithia gĩtanda gĩa 10 by 10 kĩiyũre gũkũ thĩinĩ no kĩiganĩre. And then the master closet, nona haha hatirĩ na wardrobe, mĩako ĩyo nĩ ĩrathiĩ yeherete. Master closet, it should be a walk-in closet, and this is it, the walk-in closet. Nguo ciake ciothe agwĩkĩra gũkũ guothe, drawer ici ciothe, na of course ena dressing mirror yake hau ũguo, kũndũ gwa kũigĩrĩra makeup, drawer ciũrĩte kũu guothe. This is almost a room which is a walk-in closet, and then the master bath is here. Now this is fine living. Haha niho toilet, haha ni sinki, haha ni the shower cubicle. Ukaingira haha ugethamba, ni wakiona showers uria cihana high end kabisa. Wakĩrĩkia ũgakiuma ũgagĩthiĩ haha ndakuonia walk-in closet, ugekĩra nguo ciaku, ukauma ugathiĩ wĩra. That's the joy of owning your own home. Mwĩroreri nĩ ũrauga mwaka ũyũ ũgĩthira niĩ nĩ ngwenda kwĩgĩra na gwakwa. Gwĩka atĩa Monica? It is very simple kwĩgĩra na gwaku ta gũkũ. You just need to call Promito 0729 506 506. Kĩa kĩu gĩaku ũtũrĩte ũigĩte indo tondũ ndũrĩ na mbeca cia gwaka, ũrerwo just raise 30%. Promito will finance you 70%. Nawe rĩ ũrĩ wakĩrwo nyũmba ũhandĩrwo over ũrĩhage wĩ thĩinĩ, and the repayment period is up to 7 years. Did you hear that right? Up to 7 years. Now mwĩroreri, rĩu nĩkĩ ũreka? Ndue thimũ yaku thaa ici ũhũre 0729 506 506. You start your customer journey. Umage gwaku. Hello.
mwiroreri riu kunjitikiria nyite ugeni Teacher Winnie uria uratucokeria kiuria giki kiritu gitagwo why are you single. Karibu sana Teacher Winnie. Thank you muno. Na thengio ni guka metha-ini. Na ni ndugano wega. Mbere ndaya pole ni gutuma ure. Wewe ikaraga Nyeri? Ni njikaraga Nyeri. Miaka igana riu kuma riria wokire Nyeri? Miaka ithatù. Koguo nduikarite muno. Aca. Uciarirwo ku? Njiarĩirwo Nyeri mwena wa Karatina. Na ukarererwo ku? Aca, ngarererwo Nairobi. Koguo maisha maku we brought up in Nairobi? I'm brought up in Nairobi. Koguo taigua gikuyu gikiura tumenye wi wa town. Wathomeire ku? Thomeire cukuru ndekirie guku Nyeri. Mwena wa Karatina. Ngacoka ngathie high school ndekirie mwena wa Donholm. Alafu riu ngagika college yakwa mwena wa Chuka. Nikuo wekire teaching? Nikuo ndekire teaching. Gikiro kiriku? Njikite nginya P1. P1. Wacagurire gutuika mwarimu niki? Gwiciria nie kuma ndatuika mwarimu kana I'm so social, especially na ciana. Na ni nyendete muno guikarania na ciana. So I think mine is a calling and more than a calling. Uthomithagia apa kana lower? Thomithagia apa. Thomithagia apa. Okay. Wow. For the last how many years now? For the last domire college 2012. Kuo ni thomithitie. Ni thomithagitie. Haya, my mom ni mwarimu. Okay. My sister ni mwarimu. Na ndonaga mundu arikia college ni maraikaraga nduika ni gwacenjirie. Mundu ni aikaraga kihinda kinene agikandikwo ni TSC. We ni waikarire? Ni ndaikarire. Domire 2012, ndandikirwo ni TSC 2021. 10 years later. Wow. Koguo koretwo githomithia in private schools? In private, Nairobi. Okay. Haya, Teacher Winnie. Guthoma kurikia kuingira college guthomera teaching kwambiriria kuruta wira in private schools. Ni urandeti hindi yo kana wikarite atia? Ndarikia college, ndacemanirie na kaboy oko college-ini. Na twarikia college-ini in fact ndigiuga ni twandatire, twanjirio guikarania. Mwarikia college? Twarikia college. Of which ndigiuga ati kindu maybe my parents are so proud of it. Gwiciria ni mendaga thome hanini, but namenya mundu ni ekoraga. So that is how I started it. Mwambia guikarania ku? Twaje guikarania Dandora. Tuikarania Dandora. Nairobi. Nairobi bado. Tuikarania Nairobi. Na tugende tuikarania for some time ginya 2017. My mama passed. How are na cancer, by the way, she was a cancer survivor since 2004. So she has been a cancer survivor. Na akapass 2017. Riu kumania na hau niho riu ndanjirie kuona like muturire wanja gucenjia hanini hanini. Ni twaikarire for some time after the death of my mom. Na tutiamenyire my dad nake ni anja gwika atia kurwara tondu we uire adi leave. I think ni undu wa gutuika in and out of hospital. They expectaga this time round aguthi na eke atia agikuma from hospital. So tugikarania na dad akianjia nake kurwara. And he has been in hospital now and then ginya 2021 haria akomire one of the hospitals Nairobi for a whole year. Dadiko, in fact dadiko nitagite mushara wako wa mbere dadi agikoma thibitari. So akomire thibitari aumire December 25. I remember yari Christmas niwe umire na ari na diabetic foot. Riu kuma hau wetwika ni murimu wa shukari uguo. And yari a bit difficult. Riu ni hindi yo ni ndoitwo ni TSC. Na riu da postito ni undu wa delocalization da postito mwena wa Nyahururu. Ngikara Nyahururu na riu ndumaga Nyahururu ngoka ngona dad ngacoka. Ndio dad akomete ku? Akomete Kenyatta. So urauma Nyahururu gathie Kenyatta? Ngoka Kenyatta. Ndokaga on Fridays. Na hindi yo niyo yari one of the most hardest time. Tondu
my husband aikaraga Nairobi. Aikaraga Nairobi. Koguo ndokaga rimwe nona kuma uma wira Friday urenda guka nigetha umone Saturday. Tondu riu aria makoretwo makimwona my aunts. Maybe Saturday no magathi gwika at least 1 to 3 kuria mari. Koguo ni ndokaga rimwe okaga nginya kuhingurira murango. Wakinya thaa 5 thaa 6 niwe njira ya Gilgil. At times no ukore jam. Koguo ungikora jam no uke. Wakinya nyumba ukaringaringa akaga nginya kuhingura nyumba. Na uma thibitari kuona baba wanyu. Ndicio ndumite thibitari nona ni hindi woma Nyahururu. Ni hindi woma. Koguo ni Friday hwaini. Koguo gukinya guku kindu thaa 5 thaa 6. Ugukinya Nairobi kindu thaa 5 thaa 6. Nigetha riu guthi wone dadi Saturday. No wathie hindi yo araikara ku. Araikara Odadora. Araikara Odadora. Wauma Nyahururu kindu 10 mwarikia lessons. Twarikia lesson na no mwaka bange ciana nigetha riu already ni ugite ciana. Cigana ndaicio ndina twana twiri. Koguo no mwaka bange ciana nigetha nyume at least weekend yo tono na dige travel nao hwaini ucio njoke na usari they'll be a bit ni makunoga muno. Ko ndatigaga ciana. Koguo no mwaka njoke nyumba ndimere ni nguthie Nairobi. Koguo ni twikarire a whole year ngikaga uguo every Friday. Ugathie gathie urauga wakinya ucereirwo akaga gukuhingurira murango niki akwigwatia ki no much reason tuge no much reason toti ati ni aguthi kuona dadi tuge no much reason ari nayo tondu by that time I remember kwari hindi tumeteo ka period ga corona na ungiririkana wega muno hindi ya corona private school ni ciahingirwo nyingi muno na private school kuhingoi we were both teachers private. Koguo wira wathirire rita rimwe. Inyuothe mugituika mutire wira. But I thank God ni ngoragwo na very supporting dad. By that time koguo dad ni amuteithiririe na akimwigira wira ku Nairobi wa ku Muaratwe. Akimwigira wira wa villages akiuga no idea because the father knows niyo maundu ma itunguru nake akimwigira wira. So riria dadi arwarire we yake withdraw no na ni by that time ona I think my mind ndiaciragia kindu ta kiu. So ni ndaikarire for sometimes ugathi ugakora nda gukuhingurira ukagera rumu ugakoma the following day ugokira akarega gukuhingurira nyumba na the following day ugokira ugathi ukona dad rimwe wikiraga kiria Kenyatta ugaikara ukaigwa kurira no riu ukona maundu maria dad arandago operation iri irandago rimwe ni cifirire to nona ni grafting ekago uka feel you just no mwaka wiki ata wiyumiririe. So yari one of the most difficult year for me. Tareke good teacher wini. Yes. Gucokie thutha hanini. Wajira muonanire 2012. Yeah, 2012. Yeah. Na mukiambia guikarania orio. Haya. 2017 your mama pass. Bado no muraikarania. No turaikarania. Haya 20 watu waheo wira wa TSC mwaka 2021 wa posto Nyahururu. Da posto Nyahururu. So hau niho mwatuika mutiraikarania we wathi wikara Nyahururu yati kwa Nairobi. So between 2012 and 2021 ni kwari na thigithigi kihiko-ini giako. Tuge gutiagaga ups and downs no gutiari na challenge iri ungiuga atiriri ati maybe no mutigane gutiari na any challenge ati no muge ati maybe gutigiaga tu issues turia tukoragwo in marriage ona no riria ndathire Nyahururu riu okaga once in a month atwona kana rimwe agoka after 3 months kuma Nairobi agoka and ndigwiciria ni ndeciririe anything. Riu 2022 ngigia kana kuga gatatu ndagia mwana wa gatatu that is where now life igicenjia fiu. Life yacenjirie tondu kindu kia mbere ngwiciria onire mwana ucio na mieri 3 ona ndamui ati ndawikana kau ka muga gatatu ndakoi ona gukona wagia mwana ndeguka gukuona. Riu yakinyire hindi yo akioyo ni thirikari ona kiake posto ni TSC. Koguo apostro ta intern apostro kwao Western. Western. Ndahikite mwana wa Western. Wahikite Western. Ni mundu wa ruthiomi rwitu kana wa ruthiomi rwa Western? Wa ruthiomi rwa Western. Ni waumite uthiite kwao? Ni maita maingi muno. Maita maingi muno na ni mokite nginya mucii nginya hindi ya burial ya my mom ni mokire. So athie ku
ngiona akianjia kunjira mbeca iria maraheo ni mbeca nini hau nyina hau ni arenda kuma support ki mbeca iria maraheo bado ti nyingi and by the way they are click in my mind koguo ni da continue ngika in case maybe nyone muture no ati to hanini maybe ni ndaragia na dad nona he was the only confidential muria ndai nake by that time ko ni twaragia maybe na dad 1 2 3 akimwira uria matire marona ni mandikirwo ino mbeca no no nini na ni twaikarire for that whole time na nikio after 2 years giona yasha direka maundu maya mothe na shukuru iria ndi ti ati ni shukuru njega uguo nona kwina handu ungikorona wage gukura koguo ni ngira ati ni ngwetha transfer njuke mwena uriku mwena wa Nyeri na nikio riu ndi mwena uyu wa Nyeri hindi no wa we hadi kwathie western ri riu na distance ni anene hamuno makiri uguo ni kuga na ndariukaga koguo ndagia mwana ni okire na kindu sa thibitari kuma hau agikaikara agiuka rita ringi rimwe na uhoro ucio ugithira ugikinya hau hindi no before apostate ta intern ri hindi no araruta wira marigiti wajana marigiti hindi oni agu supportaga family Asha gwiciria ndari so na ndiwi nona ata kuhingo maitho ni ndekaga everything ndarihaga nginya rent weu ini ngamurihira to ni ndirakimenya mapato make ni manini ukariha Nyahururu no ukariha Nairobi na no thi nage kuhingura na wathi arege kuhingurira mkiroko niaga kiroko ni ukamuona umurie agire kuhingurira riu ni ndacokaga uyu no amenya riu witu ni Ruai koguo nona ndina cabi cia muci kwa muthenya ucio ndakoma kuria ngukoma the following day guthi ngome Ruai it's only for that Saturday night Sunday ngagicoka Nyahururu ni undu wa wira Monday ati ni mukwaria na thimu muri uregire kuhingurira niki that mona ndungihota kwaria tondu nona kindu kia mbere nginya we insecure utoni utuko kindu kia mbere wita mwana wa muiritu na no akimenya ndandora ni kundu ngicemania na anyone at that time of the night ukakirigo na imagine no all through muraria wega muno nginya ukamupostera ukamwira kwina jama akura ni sawa no wakinya hindi woya nginya matatu hindi wakinya around handu urakinya na ndakinya nginya stage handu hetagwo terminus it's only like tuge uthiete muno ni kindu ta 5 minutes uwete nduthi koguo koya nginya nduthi ukamwira ni ndingira nduthi ukinya hau agakuhoreria thimu na karega kuhingura na ni utuko wa thaa ithano kai ni atwaro western ni atwaro western riu atwaro western ni ikara western watwika hau riu niho ndanjire kuona ndariri tondu kwina hindi kana kau kanini karwarire na tugikoma one of the hospitals Nyahururu for 2 weeks ndumire okite ona muthenya umwe na ni mwana wake na ni uramwira ni arwarire mwana ni murwaru na ngamuhutumira nginya mbica so ngiikara nirio riu ndokire ngiona ni ta ndivika ngiciria nike njethega transfer riu hau niho ndoigire transfer ngiuka mwena uyu ona ngiuga haha ni easier ona guthii kuona muthe it's a bit easier gukira Nyahururu it was a long drive koguo ngiuka Nyeri riu ndoka Nyeri ngiikara niho ndamwirire mimi nimekuja ndona wira Nyeri ajire the expectaga we transfer ukeko western na nona hindi no yothe tureka maundu macio ni ni ujakite western ati ugaka ni kwao mucii jakite nginya western nyumba igana atia nene 3 bedroom house so I'm imagining you took a loan ati koguo ugeka ukimenyaga riri mundu ndari arandiko ukeira atiriri na wina ciana koguo mwathie ni muraga stress ni undu wa handu wa gukoma nona na we ni urona wina ciana koguo ni ndamwiririe uguo in fact akiingira wira nigetha aingire the deal was we ingira wira I really ndendaga muno gu travel abroad negira wira usort jeke atia travel ningirire wira na after 2 years oneo interns aria mari ya mbere koguo mahiro 2 years wikara intern the third year magikoro confirmed hau niho ndahurirwo ni the friend a very close friend of his akinjira ke kurathi atia ngikimuria niki akinjira
nĩ maria nake na we aramwĩra atĩrĩrĩ akumũragia ũrĩa mũndũ aracaria. Rĩu the friend ngĩmũria ngĩmwĩra wĩ sure biũ? Akĩnjĩra ndĩ sure na nĩ aroire rũni na agĩthiĩ akĩraciria mũhiki ũngĩ. Tiwe ũraracirio? Aca ti nĩ ndĩraracirio, niĩ ndĩ Nyeri. I'm not even aware. Atike? I'm not even aware. And even right now ndaretĩkĩra kuga nĩ aracĩtie. Ati we nĩ arutĩte the bare minimum mwate na harika kwanyu? Kwao namenya nĩ different. So but you see we okugurwo gĩgĩkũyũ? No nĩ ndigũrĩtwo. Ndũgũrĩte ona kĩ? Mokire nona visit ĩrĩa mokaga kuga nĩ ithuĩ twĩna ng'ania. Twĩna mũirĩtu ũguo. For 10 good years. Na ciana ithatũ. Koguo nĩ twaikarire hĩndĩ ĩyo ya agĩthiĩ na akĩoya kĩrĩa akĩrĩkia. Akĩoya rũni? Na agĩka maũndũ na agĩkĩrĩra mũirĩtu ũcio wĩra. Kĩmũigĩra wĩra. And that was it. Mũirĩtu ũĩ kana ũrĩ? Nĩ ndimũĩ. Ndirĩ ndathi ndimũĩ. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ mwaka ũrĩkũ? Last year. I think last year. Last year nĩguo werwo nĩ aracia? Werwo wekire atĩa? Gũtirĩ kĩndũ ndahũrĩire, ndambire ngĩmũhũrĩra. Aca nĩ ahũrĩre thimũ nĩ ahũraga. Thimũ nĩ ahũrĩre ngĩmwĩra gũkwanjĩ, ngĩmwĩra holiday no nĩ tũrona ta tũgũka na ciana, rĩu mwana nĩ mũnene. Akĩnjĩra mũtigoke thaa ici, anga ndiĩ bangĩte, neke ndĩmũhe time hanini. Hĩndĩ ĩyo we nĩ okaga? Aca, that was last year but ndendaga kũmenya atĩrĩrĩ kana it is true nĩ aracĩtie. Ndinona kama okorwo nĩ mũndũ ũracĩtie ndangĩenda athiĩ. Tondũ mũtumia akĩrĩ nyũmba. Ngĩkĩmwĩra ngĩmũria atĩrĩrĩ na rĩu tondũ ona ndũgĩtũmaga anything surely na kũu ndũrarĩha nyũmba, I think ndagũcotire, I think you'd be sending anything. Na ngĩciria mũno nginya gũthiĩ ũhoro wa children's. Ngĩcoka in my mind ngĩra it's not even worth like kwĩna mbara ũtabataire nginya gũcirũa. You do what you can, God akuassist hapo pengine. Tunaona ningĩ ũngĩingĩria maũndũ-inĩ maingĩ kwĩ andũ arũrĩra tofauti na nĩwe kũrĩa wahikĩte, kwĩna maũndũ mamwe mangĩ wĩciragia mangĩ gũkora. Koguo ũkona mbara imwe tigana nacio. Tondũ rĩrĩa ndamwĩrire nĩngũmũtwara gwa children's, anjĩrire enda mimi sina loss nitaacha kazi. Ati? Enda mimi sina loss nitaacha kazi. Na tondũ nĩnjũĩ family yao kũrĩa yumĩte almost Uganda. Nona ukamenya ka history kau ukona tu uachane tu nayo. So nĩ wamwĩra nĩ tũgoka holiday no mwana nĩ mũnene akwĩra mũtigoke ndeharĩirie o ũguo nĩ wamũconfront wamwĩra nĩ njũĩ nĩ ũraracirie? Nĩ ndĩramũrire na nderirwo wĩna kĩrĩa, koguo we athire agĩconfront nyina akĩmarehe igũrũ tondũ aiciragia nĩo manjĩrĩte. Rĩu arehire the mother igũrũ. Na niĩ by the way ndiaragia na nyina, the person ũrĩa njaragia nake nĩ ithe, ndaikara Nairobi, koguo ithe nĩwe twaragia nake. Na akĩnjĩra okorwo we nĩ ũrasuspect kwĩna mũirĩtu ũgwĩka atĩa, ũgũthiĩ kũu ũthiĩ ũrore wĩ kũu. Ũguo na agĩthiĩ kũracia ithe ndoĩ? Ndamwĩrire ndigwĩciria nĩ erire ithe, no okorwo nĩ erire ithe ndigwĩciria ithe arĩ in that decision ĩrĩa atikire. Ona tondũ nginya thaa ici I think the father calls me most. The father calls me most. So nĩ admitire nĩ ndacetie? Aca, ona ndarĩ admit na mũtumia nyũmba ĩyo. Ati? Ona thaa ici nĩ arĩtia ciana cithiĩ wiki 2 cikamwone. Ndarĩ na mũtumia. We nĩ wa confirmire biũ ena mũtumia? Ena mũtumia. Na maikaraga nyũmba ĩno wakire? Ena mũtumia. So I'm imagining you're paying a loan ya nyũmba wakire raikarwo nĩ mũtumia ũngĩ. And the only thing that the lady kairĩtu gatiũĩ, ndaigua nĩ kairĩtu very naive, kai around 24 years, koguo gatiũĩ. The lady ndoĩ like kũndũ ũyũ arĩ na mũtumia. Ti andũ arĩa mena mĩĩrĩ mĩnene, koguo ndũngĩhota kwĩtell atĩ nĩ mũndũ arĩ na kĩhiko. Na nona ũngĩgĩa mũndũrũme thaa ici akwĩre kana mũthuri akwĩre ndĩ ndahikania andũ kana ndũrĩ wona ndariri ya family, gũtirĩ kĩndũ ũngiuga. Koguo mũirĩtu awĩre o kairĩtu ũguo agĩkaiga nyũmba. Nĩwe warĩ mũndũrũme waku wa mbere? Your first love? Agũciarithia ciana ithatũ? Acoka aracia wĩ Nyeri? Ndĩ Nyeri toĩ. Ũnaigua atĩa?
unasikianga aje juu ya hiyo story? Me I think kuna time yenye diahota ku reason, but for now I think ni sawa. I think imeni overcome maria gereire ni maritu. Tondu come last year, was it last year, my dad nigi agikoma thibitari. Akomire Roy family for almost how many? 4 months, for around 5 months. Kogo you bado we no ni ndina ciana no ndirithi kuona my dad. But gacokeria Ngai ngatho tondu muthenya igwire wega na gacokeria nginya arata kwa ngatho ni kunyitirira hindi iyo na nginya family itu na ingiona muthuri ucio yani atarathumbũrwo ni mirimu ngafeel he was a support system all through in my life. Koguo ko thaici no hote guthi na ndimugurire ndawa ngona Ngai ni andutite handu. We niwe mwana tu? Aca witu turi atatu, tuciaritwo turi atatu. Ndina my big sister, though she's not mentally okay. Alafu ndina my brother. My brother tuge ni aria maurire njohi-ini. So I'm left and I'm the last born. And I'm the last born. But I carry the burden for everyone in that family. Yeah. Guy, ebu tell me, tondu riu ni kironda fresh. Titoria mutumia ukaga kauga ni twatigania nake miaka 10. We are talking of like last year. Ukoretwo ugika atia nigetha gutigirira no urokira kiroko ukarora twana twaku ugathie wira ugethamba ugekira you know doing your normal life regardless urareria wina yo ngoro-ini yaku. What is that one thing you're doing? I think I'm hardworking. Ogo no wingiuga. Even where I work ukorago kwina other duties. Me I'll go for them. Okoro kwina evening lessons, I'll go for them. Okoro kwina ke aria ge makitenga mi siezi jitenga ni thiaga ciothe. I try to do myself to ndona at the end of the day kwina andu madorete iguru. Twana twaku ni tukuragia ithe? Tuge ona ni monire tondu matimenyaga ngucira no matiwe ithe ni ahikanire matiwe matiganirio uguo nona. Koguo ngucira ndirioka, but I try talking to them, maybe watamona, maybe at times anapiganga wanaongea na, and the kids are jovial. Koguo ciana ngucira matiremamenya what happened. Urauga gaka kanini akonire once gatio na gatio ithe ati you should do ithe oigukae. That is it. That's it. Yeah. Tajira tiriri teacher wini, you're a teacher. Yeah. Na arimu ni muthomaga bits of psychology. Yes. Mwana riri akwagia ndigano mucie kwao. The father and the mother maga separate. Kana mwana ureragiro thini wa mucie wina haruri. How is that child affected in terms of githomo? Ciana icio ikoragwo affected kindu kia mbere depending na kiria weta muciari ukumwira. Whatever you utter nikio kirithumburaga mwana ucio. Koguo performance yake ndingikorwo ho tondu mwana ucio agukorwo ever withdrawn. But if you step in haria ta muthuri kana taithe kana tanyina, I feel regardless ya kana yungi ni athie. Exactly. Regardless na ndukamwire any negative information. Ithu tuthukagia ni maybe whatever we talk or whatever we tell twiraga ciana ici. Koguo kindu kiu mwana uyu okai ni agukorwo ena some question marks, especially ta hindi ria kwina parents day kana ke akona ria nge makigiro ni maithe kana ni manyina na kena a single dad or a single mom. Koguo ni igiuga whatever tufidaga ciana neke marigago ke eko neke atokaga no ndukamufeed na anything negative. Ona kaba umwire ma gukira umufeed na anything negative. Nini kuria wakaga ni nyonaga most of the parents marako parent wega few. Na ni ukuigwa nginya mwana agikwira hurira my dad, hurira my mom. Ukona mwana ucio kuringana na uria mari, yes the parents matiraiguana, no mwana ucio awajamweka mental instability. Na nikiu nikio kindu gia bata muno andu mabatire kumenya. Wow. Yani kaba ate wira no ndaga support ciana ciake. Ni akuhuragira we riu tigarie na ciana we. Umuthi ni akuhurite ithe. Anjira nenda ciana ithi gathomere ku. But now the questions comes in. Mwana gaka kanini ni ta marathi ku bond na
tuge ingiuga stranger to matire macemania by the way you see matire macemania. I don't know how magukoro perceived, how magu perceive that. Another thing, marathi gwikarania na mundu matikaranite nake kuma uririkane ndoka nyahuru okaga once nona ni okio mutheathi kogo ndikaranite na ciana icio nona. Alafu ndiwe uria mathi how the kids magukoro treated, that is the biggest fear. Tondu mundu uyo ko ndagi support ciana who tells you mathi kuwi niguo agacirora wega niguo agacirora wega kogo bado ugakorwo we karite ga fence ni duramenya whether to go on this side whether not to go on that side. As much as already maybe mathi ma support ona ni njugaga if ugo niguo arenda no ndimatware no riu ukarora ati after wa matwara what is going to happen. Yes, he is supposed to support them no oko ni mundu wina wendi na ciana icio agikoretwo nginya ukite Nyeri kumarora yes exactly kana ria tumire nyahuru to ni amenyire ntwathama nyahuru ni angiokite kumarora na all through na tugithama ni aramenya ni turathama but he dekire anything. So your father-in-law riria kuhurira we ni etagia ciana kana we what is his position? His position no kugeithia akajuria turathi na mbere ati and I feel I appreciate him sana. Oguo tu kunjuria unaendelea aje utire kiugo kiagata kiu tondu kaona ti andu othe makuhuragira thimu gukuria unaendelea aje like ugakorwo wina burden iria utangihota kwaria. I remember December last year ndaremire nginya guthie mucio. I remember dad omire thibitari on November October ngiamba ngimutwara gicagi abe ikare na my grandmother the mother aikare nake dadi yake jana enda gucoka Nairobi. He feels more comfortable in Nairobi tondu kuu niko ikaranite na andu koguo ngimucokia ningi Nairobi. Ndamucokia yathie no it was you are starting from scratch ni wiki no menya ina dawa fatire guthi clinic and it is almost 10,000 in 2 weeks. Nafuate weka atia wina ciana. So I just told them inywe thie nineke ijeke 1 2 3 at least no ge homeschooling no ge ke at least for you to get the amount. So tuge ikoretwo ya bit tricky but ni most tricky no na ticiana ni ria maida ndarwara hau ni ho nyonaga riu ni harito hato riu ni ndegeria another stomach to feed. Na gutire kindu achipaga at all? Nothing. Ona ri mutu umwe gura magana meri gura mutu ona muthi no akuhurire thimu akwire in fact arari atumire ciana tigiti wa guthi aranjire kuga tene no ingikwira ni almost a whole week. I was even with my friend agutheka kaja ni mawini ndukaje ndura atumiro mbeca cia tigiti wa ciana no ni aruga no marathi. What if you give out those children ikaga gucokio? Where will you be? That is another, to them that's another fear. That's another fear. Alafu to you? To me. Magikana uyu ni ithe taru ugu arauga mathi holiday arege na wage kumacokia bado ndire comfortable tondu ndiwe mindset yake no uria bururi urathi kondu mindset ya mundu uyu tondu angiri mundu uramenda ni angima supportaga kana ni angima juliagira hali no ikare dramaka and is a teacher no ndoe kana fithi merihago ani mwarimu it is so sad. Kai ndeto cia kinya hau ri we ri ukihiko kionaga atia? Ni scam kabisa. It's a whole scam. Ni according to me it's a scam. Na before no korwo in marriage we meshiria makuna ma mundu ucio doing what the other person areshiria nona tugeni gwakwa ndigiuga kihiko okeko to ninyonete my parents kihiko ine tuge kwa scam no ni yakwa kiari scam we urore ufocusite yo we ari na guku we emwe noge and I felt I onete muiritu hard working ona thaici ni uyu ni agwika nona ni akurera ciana ni agwika she's hard working. She'll go anyway where apate hizo hata kama ni tuition hata kama ni kuamka saa ngapi ende morning class ni aguthi and I'll do it for the kids. Kai we no detire ngikweri tuge ni difficult wakwa uria ndekarire miaka yothe in lies
tuge wakwa ni difficult. Go trust rĩngĩ nakĩ. Go trust rĩngĩ. But ni di advisaga mũndũ marenda atĩ nyenda mũndũ ethomere na rwake. Wow. Hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wĩra-inĩ waku rĩ, does it give you joy at least ũkariganĩrwo ni what is going on in your life? I think me hautawahi nipata nikiwa na stress. Me I'm that jovial person. Wana official wa mũndũ akĩnjĩra, hey, mimi naweza taka tu kwa kama unakasirikanga. Not ati ndirakaraga. No da imagine ndarakara maria me mutwe ngona tu neke ndikenere. So me I'm one jovial person. Wow. Hey, haya. Ucio nĩ Teacher Winnie arauga nderaga mũndũ kĩhiko nĩ scam, we wĩthomere na rwaku. No gĩaku nĩ urauga for sure it was a scam. That was a scam. Ũrarũmĩrĩra mũndũ kana wĩreciria mwĩ kĩmoja na mũndũ no ena gũkũ. We, okay. Today, would you advise mũtumia gũthiĩ gwaka kwa mũthuri? Yani igai rĩa family rĩa mũthuri. Asha, ni ndingi advise mũndũ gwĩka ũguo as much as wena pure intentions hakiri-inĩ ciaku. Ndingi advise mũndũ gwĩka ũguo. Na mũndũ angĩgeka ũguo wĩke from the bottom of your heart. Anything can happen. Anything can happen. Tirĩrĩa ũgeka arabu ũkĩ regret later. Kana wĩkore kĩndũ ta kĩu gĩatũma wĩke maũndũ moru mũtũrĩre-inĩ waku. Wow, mwĩroreri nĩkĩo ngwĩraga rĩrĩa ũgũcemania na mũtumia bara, a single mom, a single parent, or even a single dad, before you judge, listen to their story. Ndiũĩ kana ng'ano ici nĩ irakũruta that lesson, that simple lesson. Before you judge, listen to their story na ũthikĩrĩrie kĩrĩa gĩtũmĩte mũndũ akinye harĩa akinyĩte. Ũngĩmuona akĩgeithia mũthuri tiga kũrũga kũmũhũra nyinyi mũratũtunya thuri. Listen to their story. But anyway, Teacher Winnie, tukĩrĩkĩrĩria rĩ, wĩ mwarimũ, are there like services uheanaga outside school, outside rĩrĩa ũrathomithia? Are there services you give out? Yes. Niĩ ndĩ mwarimũ wa mathabu na gĩthũngũ na nĩnjĩkaga homeschooling na bado online classes ĩ mũndũ ũrĩa wĩ interested. Koguo ta rĩu ciana cirĩ mũciĩ mũndũ ũngĩenda mwana athomithio tũmathabu kidogo nĩ ũkũruta wĩra ũcio. And you're based in Nyeri. But nĩ wĩkaga online such that mwana Nairobi you can still link. Yeah, we can still link. Okay. Nĩ ũrĩ namba tũngĩgũkinyĩra nayo? Namba yakwa ya WhatsApp nĩ 0714 568 170. So it's a WhatsApp number. Yeah, WhatsApp. Okay. Yeah. All right. Thank you so much, Teacher Winnie, nĩ gũka metha-inĩ. We wish you all the best. Ũkĩrera twana twaku na ũkĩrera tũrĩa ũthomithagia. Tondũ ona tũu no kũrera ũrarera na njĩra ya gũthomithia. All right. Haya, mwĩroreri twĩtĩkĩrie tũhingĩre tabarĩra ĩno hau. Why are you single? Tũkũnyitĩte ũgeni Teacher Winnie na gũkũ mwena wa Nyeri. Nĩ wega mũndũ aikaraga matawa. Otherwise no wĩcirie ũrĩa gwaku no kai ũrĩa mwĩnake araracia kũngĩ na we ndũĩ ona kabangi agĩkwĩrĩte tondũ nĩ wathire kũraihu rĩ njethe mũndũ wa hakuhĩ. Maybe you would have negotiated ũkĩmwĩra ĩhĩ wetha niĩ tũrĩkanie ũkĩra kũnyitwo nĩ shock ta ĩyo. Ndiũĩ twĩkanaga maũndũ moru nĩkĩ na tũrĩ o thĩno. Ũru ũcio ndwĩyũragia kana no ũkũrũmĩrĩre baadaye hĩndĩ ĩrĩa ũreka your spouse ũru. Wĩciragia ũgũtũra ũrĩ na the right hand or the upper hand. Kwĩ hĩndĩ ũru ũcio wekire ũgagũkinyĩrĩra onawe. Ndĩronire gũtirĩ revenge njega ta mũthuri agatiga mũtumia wake akoya mpango wa kando, nake mpango wa kando akamũcheat na mũndũ ũngĩ. Agathiĩ na gaciara na ũcio ũngĩ. Mũthuri ũcio agĩcoka gwake rĩ enyihĩtie no agĩcoka rĩ mũtumia ũcio nĩ amuvire on even mentally. Anyway, ũru ũrĩa weka nĩ ũkumaga na thutha na wega ũrĩa weka nĩ ũkumaga na thutha. Twĩtĩkĩrie tũhingĩre hau
ĩno nĩ tabarĩra ya metha ya Kagoni. Ũngĩenda kũgayana na ithuĩ rũgano rwaku, why are you single, kana any other story, your life experience, we are not limited to just why are you single. Maybe you are in a marriage that is thriving for years. No twende kũigua rũgano rũu, tũigue inyuĩ mũhotete atĩa. Namba itũ ya metha ya Kagoni ĩrĩ hau screen-inĩ yaku, and it is also a WhatsApp number. Ndũkahũre tondũ ndĩkũingĩra, just write us a WhatsApp message na nĩ tũgũgũcokeria twathoma brief yaku. Njĩtagwo Monica Kagoni, na ĩno nĩ metha ya Kagoni.